Thakame ĩrĩa ĩtoragia Caitani na andũ ake. Thakame ĩrĩa ĩtoragia mũcukani na andũ ake. Ndahoya ũtugi wa matu-inĩ ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndahoya tha ciaku Mwathani cinginyĩrĩre na ũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa ma kanitha waku ũikare ũrĩa ũrenda mahinda maya ma marigĩrĩrio. Nĩngũkania thĩ ĩno ũhoi wa mĩhianano, nĩngũkania thĩ ĩno mawaganu, ndĩmamenyithie gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga wee. Na nĩkĩo tabarĩra ya mahoya ma hwaĩ-inĩ ĩ haha nĩ ũndũ waku we mũtwĩroreri. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani, nĩgetha tũmũtungatĩre, tũmũgocithie na tũmũtĩithie. Haha tũrĩrikaga mahoya-inĩ na oroho kiugo-inĩ kĩa Ngai nĩamu nĩgũkorwo mahoya nĩmatũteithagia kũgĩa na ũgima mwega wa meciria na wa ngoro. Nĩ kũrĩ andũ momĩirwo nĩ ũthiũ wa Ngai, ona irio matingĩhoera hamwe, ona mahoya ma lala salama matingĩhoya hamwe. Na nĩ ahunjia mena thũmbĩ iria nene iria twĩkagĩra thaka ndune. Ũtheri wa tawa naguo ndũgacoka gũthera thĩinĩ waku o na rĩ. O naguo mũgambo wa mũhikania na wa mũhiki ndũgacoka kũiguwo thĩinĩ waku o na rĩ. Amu ahũri biacara aku nĩo mararĩ anene a thĩ, amu ndũrĩrĩ ciothe nĩirahĩtithagio nĩ mĩthaiga yaku. Githĩ inyuĩ ti inyuĩ ciana iria ciagararaga watho, na rũciaro rũheenania? Ciana iria ciagararaga watho, na rũciaro rũheenania. Ũhoro wa maheni ũgatherema mũno, ũhoro wa waganu ũkaingĩha mũno. No ũyũ Ngai nĩetereire kuona, tondũ maandĩko maroiga njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Nyitanagĩra na Archbishop John Githiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wona ciahanda thaa igĩrĩ cia hwaĩ-inĩ twĩrute maya na mangĩ maingĩ nĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV mũrata wa Ngai. Arĩa me ng'endo-inĩ na mĩnoga yao, Jehova ũrĩ matu-inĩ maitho maku. Archbishop John Githiri mena Bishop Rachel Wakuria a kanitha mũtheru wa Theophilus Church na makanitha mothe ma Theophilus Church handũ hothe thĩ ya Roma nĩ marakũria na gĩtĩo ũkanyitanĩra hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa igongona rĩa monthly prayers tarĩki ithathatũ mweri wa kenda. Kareke ciana citũ ihoe Ngai tũtarĩ twahoya, ndũkareke rũciaro rwitũ rũinamĩrĩre Ngai tũtarĩ twainamĩrĩra. Igongona rĩrĩ rĩgatabanĩrio kanitha-inĩ mũnene wa Theophilus Church Njatha-inĩ na arĩ nĩguo Mother Church. Rekera maitho maitũ, theria matũ maitũ, theria maitho maitũ, theria ciĩga citũ, tondũ wĩ Ngai, no tũthare ũgwati-inĩ ũyũ. Ndagũthathaiya mũno kĩgongona kĩama, ndagũthathaiya mũno mũthamaki ũrĩ tha, ndagũthathaiya mũno Ngai mwene hinya wothe, ndagũthathaiya mũno Roho Mũtheru, ndagũthathaiya rĩũrĩro ritũ. Wĩ mũnyite ũgeni nĩ amu mahoya nĩmo njĩra ĩrĩa nene kuona Ngai akĩruta wĩra ũtũũro-inĩ wa andũ arĩa aingĩ. Nĩ ũtwendete kĩgongona kĩama, nĩ ũtwendete gatũrũme karĩ riri, nĩ ũtwendete kĩgongona gĩtũraga muoyo, na mbararia uga waku wawaririe mĩaka mĩingĩ, ũtũirie ũrĩ muoyo, wario nĩ wĩ muoyo, ũgĩthikĩrĩrio wĩ muoyo. Ndigithũkania na andũ a mĩnua ĩrĩ, ndigithũkania na arĩa metuaga ariũ na arĩa ithe witũ na tio, ndigithũkania na arĩa makoragwo mena ũgĩ na wara ta wa Delaila. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Nĩ tũgakorwo na kahinda ga kũmũthathaiya Ngai. Sisi twasema, inua mikono yako mwambie asante, sema asante. Kũmũgoca. Na makĩria ndungata ya Ngai ĩtũrute kiugo gĩtheru kĩa Ngai mũtũra muoyo. Tũrathoma maandĩko tũkaigua rĩrĩa mũkona kĩrĩa kĩrĩ thahu kĩrũgamĩte harĩa hatheru, o kĩrĩa kĩaririo ũhoro wakĩo nĩ mũnabii Danieli. Hĩndĩ ĩyo mũhoi Ngai nĩamenye, hĩndĩ ĩyo mũthaithi Ngai nĩamenye. Arĩa megũkorwo marĩ nyũmba igũrũ matigaikũrũke nyũmba thĩiniĩ, arĩa megũkorwo marĩ mĩgũnda-inĩ matikoimĩre mathiĩ magĩre nguo ciao iria matigĩte. Moko maku nĩmo maingĩragia ikũmbĩ, gũtirĩ hĩndĩ makaga kũingĩria kĩndũ wĩra-inĩ waku, biacara-inĩ ciaku, maũndũ-inĩ maku. Ona twakorwo tũkũrĩire mehia-inĩ, ona twakorwo tũciarĩirwo waganu-inĩ, Ngai tũtigithũkanie na waganu. Nĩ tarĩki 6 mweri wa 9 kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo Marũrũri Center, na nĩ kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Nĩ ũgoka tũrathimwo hamwe. Mwathani Ngai witũ arogocwo, rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno rĩroneneha. Mũkĩrĩega ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, mũrĩho na thayũ na wega wa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani, na ndĩna ũtugi wa Ngai witũ, na ngakorwo na gĩkeno kĩa Ngai witũ, na ngetĩkia ũtorania wa Jesu Kristo ũrĩa atoranirie mĩaka ĩyo mĩingĩ mĩthiru, na ngetĩkia Ngai witũ arĩ hamwe na ithuĩ. Ngwenda twambe tũhoe nĩgetha tũcoke tũranie, twĩrane, tũthome, na nĩngwĩtĩkia Ngai witũ nĩegũtwarana hamwe na ithuĩ, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno maũndũ-inĩ mothe. Rekei tũhoe. Ndagũtĩĩa mũno we Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, ndakwambararia mũno we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũrĩithi ũrĩ thayũ, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno mũrĩithi ũrĩ tha. Nĩ thengio nĩ ũgitĩri waku Ngai, nĩ thengio nĩ gũtũmenyerera, nĩ thengio ona nĩ gũtũrĩithia. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, Na ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Ndahoya ũtherie athuri a kĩgongona gĩkĩ, atumia a kĩgongona gĩkĩ, na anake na airĩtu a kĩgongona gĩkĩ, ona ciana nyinyi. Twĩ moko-inĩ maku Ngai, tũĩ nĩ ũrĩ hinya, tũĩ nĩ ũrĩ ũhoti, na tũĩ nĩ ũtũheaga thayũ. Tũkĩingĩra ũtungata-inĩ ũyũ tũraingĩra, ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ ũkoretwo ũrĩ hamwe na ithuĩ, na rĩu Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ na ũgatwarana hamwe na ithuĩ. Nĩ thengiũ nĩ gũtũhe kanya gaka, nĩ thengiũ nĩ gũtwĩtĩkĩria gũkorwo twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku. Maũndũ marĩa tũkwaria reke makorwo moimanĩte na kũrĩ we, reke ũkorwo nĩ ũũgĩ waku ta ũrĩa kiugo kĩratwĩrire thĩinĩ wa ibuku rĩa Akorinitho wa mbere 3. Jehova, ũũgĩ ũrĩa wa ma umanaga na kũrĩ we, ũmenyo ũrĩa wa ma umanaga na kũrĩ we. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa ma ũtũhe ũkirĩrĩria nĩgetha tũgũtaũkwo na twarie ũrĩa ũrenda na tuge ũrĩa ũrenda na twanĩrĩra mũno thĩ ĩno tũmere nĩ ũragĩra kanitha. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Tweiga harĩ we Jesu kĩgongona gĩtheru, tũgĩkwĩra wambanĩrĩrie hamwe na ithuĩ. Arĩa morĩtwo nĩ hinya mahe hinya, arĩa matarĩ na mwĩhoko ndarĩria ngoro ciao, kũnyiha mũno na gũgwĩtigĩra mũno, na kũmahe mwĩhoko atĩ wĩ Ngai ũkũmaririkana ũtukũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Tweiga harĩ we maũndũ-inĩ mothe Mwathani, tũmenyete we nĩwe Ngai witũ, na we nĩwe gĩkeno gitũ, na we nĩwe thayũ witũ, na we nĩwe mwĩhoko witũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Andũ arĩa Ngai a tene a nyũmba ya Isiraeli nĩmaremeire Jehova makĩoya ngai ng'eni. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu yoerwo na athĩnjĩri Ngai nĩmatahanĩirio hamwe na ithandũkũ rĩa maathani. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Matũrire Babuloni mĩaka 70, makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno, maithori maingĩ ma, na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Nĩ maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru, nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli, no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Haleluya. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime mũno mũno ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩ wega gũkorwo wĩho na wĩna gĩkeno kĩa Ngai na gũkorwo wĩna thayũ wa Ngai. Nĩ tuma nawe mathaa mangĩ na Ngai witũ no agĩtũteithirie na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Nĩ tuma nawe mĩtambo-inĩ ya JRN, Jambo Radio Network, na nĩ wega nĩ tondũ wa andũ arĩa manyitagĩrĩra wĩra ũyũ na andũ arĩa matũnyitagĩrĩra mũthenya na ũtukũ. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Nĩ ngatho nĩ tondũ wa andũ arĩa maingĩraga YouTube-inĩ, arĩa makoragwo makĩnyitĩrĩra wĩra ũyũ na mahoya na gũkorwo mũgĩ support, mũkĩ like. God bless you. Twĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV na twĩ thĩinĩ wa channel-inĩ yakwa ya YouTube, na ndĩ haha ngĩambararia rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na ngĩambararia rĩtwa rĩa ũrĩa ũrĩ ũhoti. Mwathani Ngai witũ nĩwe ũrĩ ũhoti. Na nĩ tũkoretwo tũgĩthoma nawe na tũkĩrana nawe, na ndigũkũhitha nĩ tũthiĩte wega. Ndingiuga nĩ tũthiĩte ũru, tondũ nĩkĩ? Nĩ tũthomete. Na angĩkorwo nĩ tũthomete ariũ na arĩ ithe witũ, gũthoma nĩ tũthomete. Na tondũ nĩ ũthomete we-rĩ, kũigua nĩ ũiguĩte, gũteithĩka nĩ ũteithĩkĩte na gĩthomo gĩkĩ. Ũrutani ũyũ nĩ ũgũteithĩtie. Nĩ mũĩ nĩ tumĩte level-inĩ ya barabara nyingĩ, nĩ tumĩte level-inĩ ya tũkũtũkũ nyingĩ, tũkaingĩra ũrutani-inĩ wa gũkindĩrĩka wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. Andũ othe matuĩke agima. Na ũririkane kwĩ hĩndĩ Joshua erirwo ambate kĩrĩma-inĩ kĩa Nyaigĩ akagimarie arũme. Na thĩinĩ wa Joshua 5, mbugĩrĩrio ĩrĩa yarĩ kũndũ kũu yarĩ ũhoro mũnene. Na nĩ ũhoro mũritũ mũno, na ũrutani ũkoragwo wĩho mũritũ mũno. Ũteithĩtio nĩ Roho wa Ngai, ũhoro wa kũgimara kiugo-inĩ kĩa Ngai nĩ ũndũ wa bata mũno. Ũhoro wa kũgimara nginya ona wĩra-inĩ waku ũrĩa ũraruta nĩ ũndũ wa bata mũno. Kwĩ hĩndĩ ĩmwe mwanake wa rika rĩakwa ahikanirie, aiye rĩu niĩ ona nĩndĩreĩta o mwanake, hĩĩ gĩthirĩ nawe ndwagĩũka mũno. No rĩu rĩ, ahikanirie tũkĩrĩ o anyinyi we, na no matũranagia na mũtumia ũcio, no nĩ twathekire mũno tondũ mũtumia ũcio ndarĩ ũndũ atangĩekire. Ahaicaga nginya mũtĩ igũrũ gũtua matunda meho metagwo, ciũĩ kana nĩcio ciĩtagwo mbũtha kana ngario njaribũ. Akorwo nĩ mwembe ũkamuona igũrũ, ũrĩa nũ? Nĩ mũtumia wa ng'ania. Andũ othe menyitaga mũtwe. Bwana asifiwe sana. Okorwo nĩ kiugũ kĩa ng'ombe, wamũkoraga mabati igũrũ. Ũkarigwo atĩrĩrĩ, nginya agĩtwo wanja kĩrĩa, nĩ mwanyita he handũ Gĩkũyũ-inĩ kwĩragwo wanja kĩ? Ndiririkanaga no mũndirikanĩrie andũ a Ngai. Na rĩu rĩ, nĩ aririo nake, agĩtarĩria akĩrwo mwana wa mũirĩtu rĩ, angĩoneka mũtĩ igũrũ ndĩonekaga ĩ mbica njega. No ithuĩ nĩ gũtheka twathekaga tondũ nĩ wakĩigua nĩ wa marika maitũ. Ithuĩ ndũgecirie atĩ rika rĩaku no rĩgũtongorie wega. Githĩ nduonaga mũriũ wa Suleimani athire kũhoya kĩrĩra kũrĩ andũ a rika rĩake? Tani ndathekaga ngagwa thĩ, ndigũkũhitha. Akĩrwo atĩrĩ nĩ mũtumia ũmwe, mwana wa mũirĩtu rĩ, rĩrĩa wahaica harĩa mabati igũrũ rĩ, nĩ ũthekagĩrĩrwo mũno gũkũ. Na rĩrĩa woneka ũgĩtua matunda kũrĩa mũtĩ igũrũ rĩ, Ona ũmũthĩ nĩendete mũtumia ũcio mũno, tondũ ithuĩ tũtiamũteithirie. Ũira wa mwana tani ndiamũteithirie. Nĩ mbugĩrĩrio. Mwathani arogocwo mũno. Na ũmũthĩ athomithĩtie ciana ciake na ikarĩkia ma university. Tondũ athomithio rĩ, nĩ aiguire. Inyuĩ tigai kũmwĩta ũguo ĩ, tondũ etagwo ũguo. Bwana asifiwe sana. Na akĩgimara kĩhiko-inĩ. Na tondũ twĩ ndũgũ nĩ twaragia, anjũraga rĩu werĩ, na warĩ o mũtungatĩri waregaga kũnjĩra nĩkĩ atĩ ũndũ ũrĩa ndĩreka ti mwega, tondũ arĩ o mũirĩtu mũnini. Kama rĩu we wendaga tũtheke kĩ hĩndĩ ĩyo? Bwana asifiwe sana. Kwĩ hĩndĩ andũ makoragwo marĩ barabara-inĩ, marĩ tũkũtũkũ-inĩ ona wĩra-inĩ wa Ngai, no thutha wa kũruta, Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ngai nĩ arĩ tha. Lapel ĩno ndona ngĩrwo ĩthondekwo nĩ mahiga. Ngai witũ no mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Kweli ngwĩciria rĩu nĩ njega na ngwĩciria rĩu nĩ tũragĩtwarana na nĩ wega nĩ tondũ nĩ mwaragia na inegene rĩu ti nyinyi nĩ inene, no Ngai nĩ egũgĩtũteithia. Tuma ũhoro-inĩ wa kũgimara na ngwĩciria nĩ wega mũ confirm mũnjĩre kana rĩu nĩ tũraiguĩka wega na Ngai akĩmũrathime. Tuma ũhoro-inĩ wa rika rĩaku. Rika rĩaku onawe rĩanakũhĩtithia. Ta njĩra atĩrĩrĩ, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, nĩ atĩa wanahĩtithio nĩ rika rĩaku? Mũnyitanĩte ngurubu ya airĩtu, arĩa mwahũraga mbanya nao, arĩa mwakoragwo mũkĩina karũngũ nao, arĩa mwakoragwo mũkĩina kamarĩ kamarĩ, ĩya kamarĩ wa siku hizi, acio arĩa mwakoragwo mũkĩhũra mbira nao, na nĩ njũĩ manakũhĩtithia, nĩ njũĩ managwĩka, manakũgera ngero, ona andũ aingĩ manora nĩ tondũ wa ngurubu. No rĩrĩ, thutha wa kwarĩrio na thutha wa kwĩrwo na hana ti hega, ũndũ ũcio ũgakorwo wĩ mwega mũno tondũ andũ aingĩ ũira wa ma nĩ marĩ matũ. Ndigũkũhitha andũ aingĩ nĩ marĩ matũ, nĩ maiguaga. Andũ aingĩ ona nĩ mũndũ magaga wa kũmanyita guoko amacokie njĩra. Ũguo rĩ, ndakwĩra ona niĩ ndanathekerera mwanake wa marika maitũ na ndakũria etagwo atĩa ndona nĩ wanjĩra etagwo Wanja, no niĩ ndetagwo Wanja, no nĩ ndakĩnyita ũrĩa mũrakiuga. Na inyuĩ na gũtamũka ciugo rĩ, nĩ hĩndĩ. We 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 we. Na ndiũĩ nĩkĩ Wanja ekire, Ndiũĩ Wanja nĩkĩ ekire nĩgetha etwo Wanja kĩo, Wanja kĩhĩĩ. Ndiũĩ nĩ mũtugo ũrĩkũ ũyũ watũmire wa Wanja ũringithanio na Wanja. Na angĩkorwo wĩtagwo Wanja we nĩ ũbatiĩ we kũhoya Ngai. Bwana asifiwe sana. Na Ngai agĩkũrathime. Ndakwĩra ona niĩ rĩ, by then ndiarĩ na ũteithio ingĩahotire gũteithia mwanake ũcio wa rika rĩakwa. Na nĩkĩo kuona ona mũriũ wa Suleiman aikario thĩ nĩ athuri atĩ mamũhe kĩrĩra, ndathikĩrĩirie kĩrĩra gĩa athuri tondũ o level nĩ ĩrĩ matũ mayo na nĩ ĩrĩ meciria mayo. O level nĩ ĩrĩ matũ mayo na nĩ ĩrĩ meciria mayo. O mĩaka, o mĩaka nĩ ĩrĩ mĩonere ya maũndũ matiganĩte. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Na nĩ ndirikanaga rĩmwe mũtumia ũcio endire kũgwa mũtĩ-inĩ wa gũkũ twaciĩtaga mbũtha, ile tũnini tudogo hivi twaciĩtaga mbũtha, kũrĩ angĩ maciĩtaga njaribũ, kũrĩ angĩ maciĩtaga mbera. Atigirie hanini mũno agwe, acunjurire nguo yake igũrũ na akanio nĩ mũtumia ũcio aigua thoni icio nĩ ciamũthengeire na akĩgimara kĩhiko-inĩ. Ndarĩ mũtĩ atangĩambatire na nĩ aikaraga mũno nginya na mabati-inĩ ma kĩaga kĩa ngũkũ igũrũ, agĩka atĩa, agĩka atĩa. Na ũmũthĩ ũyũ nĩ ndĩmũroraga ngona nĩ ũnyinyi wamũgiaga. Onawe wanagio nĩ ũnyinyi wa kĩroho. No rĩu ihinda rĩrĩa tũrĩ rĩ, ariũ na aarĩ a Ithe witũ rĩ, rĩu tũracira tũrĩ andũ agima, tũraranĩria tũrĩ andũ agima, tondũ nĩ twĩtĩkĩrĩte gwĩka atĩ, nĩ twĩtĩkĩrĩte mũtikambĩrĩrie kũingĩrĩra mũrata ũyũ wakwa ũgwĩtwo Sarah Wanja. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rekei tũingĩre kiugo-inĩ. Ngenda kũmenya atĩrĩrĩ, nĩ challenge irĩkũ wanagerera nĩ ũndũ wa rika rĩaku? Nĩ ruo rũrĩkũ wanagerera thĩinĩ wa ruo nĩ tondũ wa rika rĩaku? Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ maũndũ twanekora tũgĩka nĩ ũndũ wa ũnyinyi. Nĩ kũrĩ maũndũ twanekora tũgĩka nĩ tondũ wa kũrigwo. No the time wona mũndũ wa gũgũikaria thĩ, agakũrũnga, agakwĩra ũũ, agakwĩra ũũ, agakwĩra ũũ, ũndũ ũcio nĩ ũkoragwo wĩ mwega mũno ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Na ũkoragwo arĩ ũndũ wa kũgocerwo Ngai mũno. Rĩu naniĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai rĩ, nĩ njũĩ nĩ tũgimarĩte. Tũtirĩ wana-inĩ, tũtirĩ ũrĩa twarĩ tũkĩambĩrĩria. Ona ũngĩtua kũrũnga mũndũ rĩ, ũramũrũnga na njĩra ya ũhoreri. Na ũmenye kwĩ hĩndĩ ũngĩarũngirwo nĩ rika rĩaku rĩkwĩre we tiga ũrimũ, nĩ ũkũgwa irima. Ĩyo rĩu nĩ mĩario ya marika mate, age mate. Bwana asifiwe sana. No rĩu ithuĩ ta andũ a Ngai rĩ, tũbatiĩ gũkorwo twĩ kĩonereria kĩega gĩa gũtara andũ na kiugo kĩa Ngai, gĩa kwarĩria andũ na mũgambo wa Ngai. Mũgambo ũkũiguĩka, mũgambo ũkũnyitĩka. Nĩ ndĩrenda ũnjĩre atĩrĩrĩ, na ndũkarege mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ, Sarah Wanja, Karo, ta njĩra atĩ nĩ atĩa wanahĩtithio nĩ rika rĩaku. Na wainũka mũciĩ, ũgekĩrwo mbara. Bwana asifiwe sana. Ũkahũrwo mbara ũkarorana hamwe. Njoki Rahabu ta njĩra nĩ atĩa wanahĩtithio nĩ rika rĩaku na mũkehĩta. Na ma na ma tũtikũmwarĩria ũcio, nĩ egũtwĩtĩkia. Nĩ egũtwĩtĩkia. Nĩ mwanekora mwĩ maũndũ-inĩ monyinyi. Na nĩ ũĩ, ngwendaga gũkwĩra atĩrĩrĩ, ũnyinyi-inĩ ũcio rĩ, nĩ ũrutani mũthenya wa ũmũthĩ. Thutha wa ũnyinyi ũcio waku rĩ, ũmũthĩ nĩ ũrutani. Ũkoiga, na rĩkorwo nĩ tuoĩ, ndingĩekire ũna. Na rĩkorwo nĩ ndamenyaga, Ndingĩathũkirie ũndũ mũna. Ah, narĩ korwo nĩ ndoĩ nĩ ingĩakirĩrĩirie kĩhiko-inĩ, nĩ ingĩekire ũndũ mũna, ndingĩatigire wĩra atĩ tondũ nĩ ndarumwo. Nĩ ĩnji yanyu nĩ arĩa matigaga wĩra nĩ kũrumwo nĩ anene. Nĩ ũrĩ wekora rebo-inĩ ĩyo. No ta rĩu mĩaka ĩrĩa wĩnayo ona nĩ ũmenyaga mũndũ nĩ oka gũkũruma. Ũkarora mũndũ ũguo ũkamenya ũyũ oka kũnuma. Agakũruma arĩkia agathiĩ. Bwana asifiwe sana. Na ũkaheo ngoro nyũmũ ya gũkirĩrĩria. Na ũkaheo ngoro ya gwĩtigĩra Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aromũrathima ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩ njũĩ twanahĩtithania njĩra, Twanaga kuonereria andũ njĩra ĩrĩa ya ma. Twanekora waganu-inĩ na mehia-inĩ nĩ ũndũ wa ũnyinyi, nĩ ũndũ wa kwaga mũndũ wa gũtũnyitĩrĩra kĩmeciria. Bwana asifiwe sana. Twanekora nĩ tumire ihiko-inĩ, nĩ tumire maũndũ-inĩ, nĩ twĩkire maũndũ matarĩ mega, no ihinda rĩrĩ-rĩ, ihinda rĩrĩ-rĩ, nĩ kũrĩ na ũrĩa ũĩ. Na tondũ narĩo ihinda rĩrĩ nĩrĩo ũgima wa kiugo kĩa Ngai-rĩ, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, mũtikĩreke tũkorũo twĩ hamwe ũtungata-inĩ ũyũ. Mũtikĩreke tũkorũo twĩ hamwe wĩra-inĩ ũyũ wa Ngai. Ta reke ngwĩre, Paulo akiuga rĩrĩa aarĩ mwana-rĩ, ekaga o ta mwana. Ũguo na Paulo-rĩ, makũrĩire icagi-inĩ cia kwao. Ũrenda gũthondeka matiahũraga mbira? Ũrenda gũthondeka matiĩkaga o mĩkĩre ya maũndũ? Bwana asifiwe sana. Tondũ aroiga atĩrĩrĩ, rĩrĩa ndarĩ mwana ndekaga o ta mwana. Ndĩrenda kuga rekei tũgimare kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Rekei tũgimare wĩra-inĩ wa Ngai. Na ndũkanacenjio meciria nĩ ndeto cia kũigua. Ndeto cia kũigua ikoragwo ciĩna cama mũno na ciĩna mũrĩo mũno tondũ ikoragwo ciĩ ndeto ingĩ cia gũthũkia. Nĩ harĩ ndeto cia kũigua njega na ndeto cia kũigua njũru. Menyerera mũno, matũ maku reke mamenye gũthurania. Ngoro yaku reke ĩmenye kũhuha. Ũrĩa ngano ĩhuhagwo-rĩ, na gĩtarũrũ-rĩ, kana ũrĩa mbembe mboco ihuhagwo-rĩ, ngoro yaku nĩ ĩmenye kũhuha. Mahuti magathiĩ mwena ũyũ, na indo iria njega igathiĩ mwena ũyũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndona atĩrĩrĩ, ta Carol aroiga atĩrĩrĩ, nĩ ũremi mũingĩ, no ndahũragwo ndĩrĩ o wiki na ngarara nja ndĩ o wiki, na hĩndĩ ĩyo nĩwe ũgwĩtĩtwo mũnene wa ũremi. Twanagerera we, twanagerera. Wanjiru wa Njehe aroiga atĩ niĩ na nĩ haro ya moko na ũmũthĩ ũyũ nyendete thayũ mũno. Rĩu wahũragĩra mũirĩtu ũcio kĩ? Wahũragĩra mwanake ũcio kĩ? Nĩ kũrĩ andũ nginya airĩtu makoragwo marĩ anene mũno matũhũraga thukuru. Mũnene ũkaga kũu tondũ nĩ wa mbara, ũkamũrora ũguo ũkamwĩtigĩra. Alafu nacio ciana nĩ funny, iragũthekera atĩ nĩ wahũrwo nĩ mũirĩtu. Hĩĩ, na nĩ mũnene nginya kwĩ mami wanyu. Bwana asifiwe sana. Maũndũ macio mothe tũkĩgerete thĩinĩ wamo. Virginia aroiga atĩrĩrĩ, niĩ nĩ niĩ ndamahĩtithagia na gũcogera mbara na kũiya mbembe tũkaruga mĩtungo tũkĩrĩithia. Hĩ! Nawe Virginia we wĩna rũgano. Bwana asifiwe sana. Nĩngenaga tũkĩaranĩria ũguo tondũ ũngĩkĩenda gũ succeed in life kwaria nĩ kwega na kwaria nĩ kwendana. Na kwaria rĩ nĩ gũtũmaga mũndũ ũhĩge ũkaigua ũcio rĩ, reke njigue evangelist nĩkĩ ekaga niĩ nĩ kwendia airĩtu arĩa angĩ atĩ nĩ connection ngamahĩngĩca. We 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 ũyũ arĩ love connector. Ũkamahĩngĩca. Ĩni. Wana-inĩ witũ rĩ, ũreciria twĩkĩte maũndũ maigana atĩa? Okay. Ũnyinyi-inĩ witũ rĩ, twĩkĩte maũndũ maigana atĩa? No Paulo akoiga atĩrĩrĩ, na nĩ ngwenda ũndutĩre maandĩko macio harĩa marĩ, no rĩu tondũ nĩ nduĩkĩte mũndũ mũgima rĩ, hau tekĩra koma, ũgimarĩtio nĩ kĩ? Ũgimarĩtio nĩ kiugo kĩa Ngai, ũkagimario nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, na ũkagimario nĩ wega na ũtugi wa Ngai. Ũguo rĩ, kaĩ ũgũkĩenda gũgĩcoka wana-inĩ? Kaĩ ũgũkĩenda gũgĩcoka ndoro-inĩ? Bwana asifiwe sana. Waithĩra wero warĩ matata we. Bwana asifiwe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atĩ rĩrĩa ndarĩ mwana-rĩ, ndekaga o ta mwana. Niĩ Loici mwĩhaki akoiga atĩrĩrĩ Ndamaiyũ, niĩ ndahũthĩkaga mũno handũ-inĩ ha kũiya nĩndaiyaga mũno na ngaiyĩra arĩa angĩ no ndanyitwo haro tiga tu. Joe Pelili akoiga mimi sikuwa na kibali kushindwa na mtu upande wa vita. Eh, Ngai nĩ mwega. Bwana asifiwe sana. Yes, rĩu maũndũ ta macio nĩmo ndĩraria. Rĩu rĩ, nĩkĩo tũraingĩra mathaa-inĩ maya, tũkaria kiugo kĩa Ngai, tondũ nĩ harĩ level gĩtũrutĩte. Na mathaa maya rĩ, nĩmo ahoi mĩhianano makoragwo magĩthagathaga kumagara gũthiĩ kũruta magongona mao. Na kwĩ hĩndĩ ndamũthomithĩtie ũhoro wa mathaa, hours, ũrĩa ithiaga. Nĩ kũrĩ mathaa marĩa makoragwo makuĩte full presence of God. Nĩ kũrĩ mathaa marĩa makoragwo mena, me ma nduma. Bwana asifiwe sana. Magakorwo mena araika a nduma. Na hĩndĩ ĩyo nĩguo ũkoragwo na iroto nditũ, nĩguo ũkoragwo ona ũkĩrota na ma spiritual husband, spiritual wife, tondũ nĩguo maragaya wĩra. Bwana asifiwe sana. Na ihinda rĩrĩ ariũ na arĩ ithe witũ rĩ, level ĩrĩa tũrĩ rĩ, nĩ ngwenda twĩĩtĩkie atĩrĩrĩ, ndũngĩrota na spiritual husband kana spiritual wife. Maroho macio ndũngĩrota namo. Tondũ na rĩrĩa ũkomete rĩ, ũrakoma wĩiguĩte. Nĩ tũratwarana andũ a Ngai? Na nĩgetha tũkinye level-inĩ ĩyo rĩ, nĩ gũthoma tũgũthoma kiugo kĩa Ngai. Nĩ ndona Wanjirũ wa Njahĩ nĩ anjĩra nĩ First Corinthians 13:11. Ta reke twambe tũrore kiugo kĩu ĩ, nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa kũguũrĩrio 19. Eh, First Corinthians. Akorintho ĩna kũ andũ a Ngai? Mũtindirikanie wega. Ah, ĩĩ nĩ ndona 13 First Corinthians ĩrĩ o haha nĩ ndamĩona Ngai ndanareka tũmĩethe mũno 13 11 ndikũririkanaga wega harĩa ĩrĩ mm. No nĩ nguonaga ya Korinitho no ndikũririkanaga wega nĩkĩo ndoria. Rĩrĩa ndarĩ kana-rĩ, na nĩ tũrathomete mũthenya ũngĩ, rĩrĩa ndarĩ kana-rĩ, ndaragia ta kana. Mũiguĩre wakwa wa ũhoro naguo warĩ o wa kaana. Nĩkĩo ndakwĩra ona meciria-rĩ, ona mũiguĩre-rĩ, ũraigua ta mwana. Ta rĩu ngĩciria ũhoro wa, wa, wa mwanake ũcio wa, wa, wa Suleimani-rĩ, akĩheo ũhoro nĩ mũthuri wa mĩaka 90-rĩ, na huyu mũka anasema nini? Tondũ mũiguĩre wake nĩ wa mwana. Bwana asifiwe sana. Ũguo rika rĩaku nĩ rĩkũhĩtithagia. Rika rĩaku rĩtigũtwaraga wega. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na rika rĩaku nĩ rĩa mayũyũ. Nĩ kũrutwo ũrutĩtwo mayũyũ-inĩ, nĩ waigua? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Nĩ ngatho tondũ nĩ mwandirikania na ndikũririkanaga, nĩ nguona nĩ Akorinitho ikũmi na kĩndũ no ndingĩakĩmĩetha njage. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, Rĩrĩa ndaarĩ kaana-rĩ, ndaaragia ta kaana, mũiguĩre wakwa wa ũhoro naguo warĩ o wa kaana. Ta thikĩrĩria ũigue haha, o na gũtarania ndaũtaranagia ta kaana. No rĩu ndanatuĩka mũndũ mũgima-rĩ, nĩndĩkĩtie gũte maũndũ ma wana. Nĩũtuĩkĩte mũndũ mũgima ũgate maũndũ ma wana? Ĩ maũndũ ma wana ma kĩroho nĩ marĩkũ? Maũndũ ma ũrimũ ma kĩroho nĩ marĩkũ? Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, rĩu nĩ hakinyĩte handũ ũheo irio nyũmũ. Haha ti ha iria, atĩ nĩgetha ũkũrakũre. Nĩ ũkaruta mbembe cia manja iria cianĩkagwo ĩ nĩ makũmbĩ gũtarĩ kana nĩ atĩa gwathiaga. Tondũ mbembe icio cia manja rĩ, twaciĩkĩraga riko, hagekĩrwo mũtĩ mũnene ũkĩranĩte ũguo, mbembe icio igacurio hau. Na nĩ ciomagĩra hau igatogererwo, ĩ kaĩ tene gwaikaraga atĩa? Mbembe ĩyo ĩgatogererwo ĩkoma ĩkoma, na noyo mũrĩruta mũruge gĩtheri. Na ndogo ĩyo anga nĩ yekĩraga andũ hinya inyuĩ andũ a Ngai, kana yahanaga ta ndawa ya miti shamba. Ĩ tondũ nĩ mĩtĩ ĩtiganĩte, rĩngĩ nĩ mwaki wa mũbaũ, nĩ mwaki wa mũkindũri, na wothe no ũrambata ndogo-inĩ ya mbembe, na nĩyo mũkarĩa. Arĩa mateithĩtio gwaka ikũmbĩ Ngai amarathime. No aingĩ aitũ tũreretwo na mbembe icio cia manja cia cia gũikio itara. Mwathani arogocwo. Mwanake ũyũ ndahekire kĩrĩra tondũ meciria make matiarĩ ũguo. Ona ithuĩ kwĩ hĩndĩ tũtahekaga kĩrĩra. No ũmũthĩ ũyũ-rĩ, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, kĩrĩa ũrarĩa nĩ kĩũmũ. Na wĩharĩrie ũrĩe irio nyũmũ. Rũgendo rũrũ ti rwa gũthaithwo, nĩ rwa gũtua matua. Nĩ harĩ tofauti ya gũthaithwo na mũndũ gũtua matua. Nĩ andũ aigana a Ngai a tene manakorwo na nganja? Mũndũ akagĩa na nganja, na nĩ mũnabii mũnene. Ta rora mũndũ wa Ngai ũrĩa woimĩte Juda agĩthiĩ kwĩ Jeroboamu wa Nebati, ũrĩa wahĩngĩcirwo nĩ mũnabii mũthuri mũkũrũ. Hakuwa amekata kauli. Arĩ mũndũ wa Ngai, yes, na arĩ mũndũ mwega wathĩkagĩra Ngai wakinyagia ndũmĩrĩri, no matua ma watho wa kĩroho-rĩ, atuĩte marĩkũ? Matua ma watho wa kĩroho. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Hĩndĩ ĩmwe tũgĩcea kiugo na Reverend nĩ twaririe ũhoro wa kiugo kĩa mũriũ wa mũnabii ũrĩa wakuĩte agĩtiga thirĩ. Tũrerana na Reverend na aranjĩra ndũngĩkua niĩ ũndigĩre thirĩ, ndingĩtĩkĩra ũkue. Tũkĩaria kiugo kĩa Ngai. Onawe ndũgetĩkĩre gũkua ũtigĩre bamĩrĩ yaku thĩna wa mathirĩ. Nĩ tũragimara na nĩ tũkũgimario nĩ kiugo gĩkĩ kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Maũndũ mangĩ nĩ kũrega tondũ nĩ wagimara. Premature death nĩ kũrega tondũ nĩ wagimara na nĩ wataũkwo na wamenya maandĩko ũrĩa moigĩte. Na wamenya matukũ marĩa ũhetwo nĩ kiugo gĩkĩ kĩa Ngai. That's enough. Ndũgwĩtigĩra kũbĩci mbara tondũ nĩ wataũkwo nĩ maandĩko na nĩ wagimara, nĩ wathoma. Mwathani Ngai witũ akũiguĩrĩre tha na anjiguĩrĩre tha. Na the time wamenya ũndũ nĩ gũkũrwo ũkũragwo ũkombo-inĩ. Nĩ mũgũkũrwo ũkombo-inĩ wa gĩkuũ. Nĩ mũgũkũrwo ũkombo-inĩ o wothe ũrĩa mũndũ e thĩinĩ waguo. Nĩ tondũ wa kũgimara kiugo-inĩ kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Atĩ maũndũ ma wana-rĩ, atĩ nĩ arĩkĩtie kũmate, gũte maũndũ ma wana. Gũte maũndũ ma wana no nginya ũte. Wana, itherũ kanitha-inĩ, maũndũ matarĩ na kĩguni no nginya tũmate. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ndĩciragia na nĩ ũmũthĩ ona ngũgeragia gũcokera kaũndũ kau rĩrĩa Elija ahĩtũkĩire ha mũtumia ũrĩa Mũshunemu. Ĩ ta njĩra atĩrĩrĩ, Korwo Elija athiaga agĩthakaga mũbira one mũndũ wa Ngai rĩ, korwo mĩthiĩre yake ndĩarĩ mĩkinyanĩru rĩ, kana korwo athiaga akĩhũthaga ciĩtagwo kĩrĩa mbirigũi, ciĩtagwo atĩa tũnyamũ tũrĩa tũmũ twa gĩcicio twathiaga tũgĩthakaga natuo ũguo. We mathĩ kũhana atĩa mathĩ wa Shunemu? Bwana asifiwe sana. No nĩ tondũ wa ũgima wake, maitho ma na thĩinĩ ma mũtumia ũyũ makĩhingũka, ngĩona ũyũ nĩ mũndũ mũtheru wa Ngai, ũyũ nĩ mũndũ ũtetukanĩtie wa Ngai, mũkinyĩre wake, mwarĩrie wake, nginya walking style ĩkorwo ĩ honoku, mwĩkĩre wa maũndũ ũkorwo wĩ mũhonoku, mwarĩrie. Bwana asifiwe sana. Nigetha ũrutwo rebo-inĩ ĩrĩa ũrĩ wambate rebo-inĩ ĩyo ĩngĩ. Mbira ciĩtagwo mbira, mbira si ni ile ilikuwa ya George Kiarie, tũteithie haha. Mbira githĩ ti ĩrĩa twaicũhagia na mbaũ, nawe ndamĩthĩrĩrĩkagia ndamĩohereria vua, na ndiũĩ kũhuha kĩhũni, ndiathiaga kũrĩithia kĩhũni, ndĩrarutagwo kũhuha hĩndĩ ĩngĩ nĩ Reverend Lecho. Mimi sijui kupiga bija ĩyo, ndiũĩ. Bwana asifiwe sana. So ndirigũĩ kĩndũ ta kĩu ũguo we indo icio. Mũthiĩre wa mũndũ ũyũ wa Ngai nginya akĩhĩtũkĩra handũ nja ya mũtumia, riri wa Ngai ũkonekana, ũgima wa Ngai ũkonekana, ũtugi wa Ngai ũkonekana, akerathimĩrwo na hagũikara. Kwaya twaga gũkorwo twagaga kũrathimwo tondũ tũtigimarĩte wĩra-inĩ ũrĩa tũhetwo nĩ Ngai. Kwaya gũkorwo tũrĩ o maũndũ-inĩ maya ma wana. E, bano sasa wewe ndio umeitaja mzuri, Virginia Njoroge, bano. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Kwaya gũkorwo tũraga kwĩhokerwo maũndũ maingĩ nĩ tondũ wa tũtigimarĩte. Kwaya gũkorwo tũraga kwĩhokerwo mĩciĩ tondũ tũtigimarĩte. Kwaya gũkorwo tũraga kwĩhokerwo maũndũ manene tondũ tũrĩ o maũndũ-inĩ ma wana. Ĩ nĩ ũĩ ũthamaki weherire moko-inĩ ma mũriũ wa Sulaiman, meherire weherire ta kubu cia kwa ritho nginya ũgima wonekane. Na ũthamaki wathenga ndũcokaga, ũthiaga kũndũ kũngĩ, no kĩrathimo kĩa Ngai nĩ gĩgwetagĩrĩra, tondũ Ngai witũ nĩ arĩ ũkirĩrĩria, Ngai witũ nĩ arĩ ũhotani. Bwana asifiwe sana. Mbira nĩ iria twacongaga ya mũtĩ tũkahũra na gĩcũni, one gĩcũni kĩu. Bwana asifiwe. Na gwaka mũbira wa maratathi, maũndũ macio nĩ tũmatete. Ona kiugo-inĩ kĩa Ngai maũndũ maya nĩ tũmatete. Nĩkĩo Paulo aroiga atĩrĩrĩ, rĩrĩa ndarĩ kana-rĩ, ndaragia ta kana, mũiguĩre wa ũhoro naguo warĩ o wa kana, onaguo gũtarania, ona gũtarania ndaũtaranagia ta kana, no rĩu ndanatuĩka mũndũ mũgima-rĩ, nĩ ndĩkĩtie gũte maũndũ ma wana. Amu rĩu tuonaga maũndũ na mairia ta kuona na gĩcicio, no hĩndĩ ĩyo-rĩ, tũkonaga ta andũ makĩonana ũthiũ na ũthiũ. Rĩu njũĩ ũhoro wa gĩcunjĩ, no rĩu njũĩ ũhoro o gĩcunjĩ, no hĩndĩ ĩyo ngakorwo ngĩũmenya o kũũmenya. Bwana asifiwe sana. O ta ũrĩa niĩ na niĩ ndũire menyetwo o kũmenywo. Kwĩ hĩndĩ tuoĩ ũhoro gĩcunjĩ, no rĩu nĩ tũmenyete o kũũmenya, ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩ tũmenyete o kũũmenya ũhoro ũyũ. Nĩ tũtaũkĩtwo nĩ kiugo gĩkĩ gũtaũkwo. Ndũngiuga ndũrĩ ũndũ ũĩ. Na nĩkĩo ndĩrakwĩrire mũthenya wa ira tũgĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Korinitho ĩno wa mbere 3. Ũũgĩ ũrĩa wĩnaguo ũhetwo nĩ Ngai. Ũmenyo ũrĩa wĩnaguo ũhetwo nĩ Ngai. Ũtugi ũrĩa wĩnaguo ũhetwo nĩ Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na nĩkĩo ona thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio twambĩrĩirie ũhoro wa rũgendo rwa atũmwo. Tondũ ndarũthĩrĩria, we nĩ gũtũmwo ũtũmĩtwo nĩ Jesu. Nĩ gũtũmwo ũtũmĩtwo nĩ mũrĩithi mwega. Nĩ gũtũmwo ndũmĩtwo nĩ mũrĩithi ũrĩ hinya. Na kĩrĩa ingĩgitĩra thĩinĩ waku mũno nĩ kiugo kĩa Ngai. Nĩ ũhoro ũyũ mwega. Niĩ ndingĩkuonia ũhoro wa kũhũra mbira. Ndingĩkuonia ũhoro wa gũthaka karũngũ na wa tata wa Ciriri. Bwana asifiwe sana. Nĩ nguonie ũrĩa Ngai witũ arenda, tondũ hena maũndũ marĩa Ngai akũbangĩire. Hena ũtugi wa Ngai ũrĩa Ngai arakwĩhokera mũno na mwarĩ wa Ithe witũ. Ta rĩu rĩ, ko ũrathaka na gũthoma ibuku rĩa Danieli na kũguũrĩrio na tũrorete kũrĩkia, na rĩkoretwo na mbara nyingĩ mũno. Na nĩ ndakwĩrire twanyita Danieli, tũkĩingĩra kũguũrĩrio, na tũkĩrĩkia Jeremia, mbara iria tũgũkorwo tũkĩgerera thĩinĩ wacio. Tondũ ũhoro wa kuohorwo mĩaka 70 kwa Babuloni nĩwe ũrohorwo. Bwana asifiwe sana. Na Caitani aiguaga we nĩ ũkũgimara kiugo-inĩ kĩa Ngai, ũte maũndũ ma wana agateha. Tũkũmwĩra Caitani ĩ, ona teha nĩ thĩna waku. Nĩ tũkũgimara uge-inĩ wa Ngai. Nĩ tũkũgimara kiugo-inĩ kĩa Ngai. Na nĩ ndĩmwendete ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Na mũndũ wendete rĩ, nĩ ũmũheaga rĩrĩ, kanyamũ karĩa wĩhithĩire ka bata. Na nĩkĩo ndakwĩra wĩharĩrie tũrĩe irio nyũmũ. Tondũ irio ici wona twacirĩa nĩ tũkũmĩrĩria magego na rũgendo nĩ rũgũthiĩka. Rũgendo nĩ rũgũthiĩka. Andũ arĩa mathiaga na gũkũ, na gũkũ desert, Makuaga irio cia mũkebe, irio nyũmithie, igacoka igathondekwo. Irio cingĩtũria kũu na itigande. Amen. Rĩu na ithuĩ irio iria tũrarĩa, ah, no nginya twĩharĩrie ariũ na arĩ ithe witũ. Roho wa Ngai atũrute na atũthomithie maũndũ marĩa me thĩinĩ mũno me cama ta ũkĩ. Mũthamaki wa Ngai. Mũnabii wa Ngai nĩ maitho ma Ngai. Na ta reke ngwĩre hinya ũmwe wa ũnabii. Mũnabii wa Ngai agĩragĩrwo ũndũ nĩ Roho Mũtheru ngoro-inĩ ya Ngai thĩinĩ. Roho Mũtheru wa Ngai ndarĩ thĩna gũkinya gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Akagĩra ũndũ ũrĩa wĩ ngoro-inĩ ya Ngai, akaũrehera mũnabii mũndũ wa Ngai. Mũnabii akoiga Ngai aroiga. Tiga nĩ rĩu andũ marathaka. Tigagai gũthaka na thiomi, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. No nĩ level. Rĩu wona mũndũ agĩka maũndũ ta macio ũkamenya nĩ level ya haha na haha. Tondũ angĩkorwo mũrũ wa Ithe witũ Paulo aroiga nĩ maũndũ ma wana-rĩ, ta rĩu nĩ ndĩkĩtie gũte maũndũ macio mothe-rĩ, Bwana asifiwe sana. Gũte maũndũ ma wana. No o na ũkĩruganagia-rĩ, o na wĩ maũndũ-inĩ ma wana-rĩ, ta reke ngũkanie ũhoro wa itherũ na thiomi. Ta reke ngũkanie, hau hatirĩ ũkomediani. Ũgũkua ũthikwo na Ngai atigwo arĩ o Ngai. Na mbere ya ũkuĩte ũthikwo ũkwamba kwanĩkwo. Ũyũ Ngai ndarĩ itherũ. Jesu akiuga kaba ũmũrume. Agĩtĩkĩra we kũrumwo na kũhũrwo makobi. No roho wa Ngai atĩo. Ũhoro wa roho wa Ngai ti wa ũkomediani. Mwathani Ngai witũ aronjiguĩrĩra tha na arokũiguĩrĩra tha. Roho mũtheru wa Ngai ti wa gwĩka comedy nake wethe subscribers na rĩu no wone ingĩ tondũ andũ matirĩ ũhoro-inĩ ũyũ. No we ũgimarĩte, ikara wĩ mũgima. We ũgimarĩte kiugo-inĩ, ndagũthaitha ikara wĩ mũgima. Ngai witũ nĩ Ngai. Roho wa Ngai ti wa vichekeso. Mwathani Ngai witũ arokũiguĩrĩra tha. Na nĩ ũhoro wĩ ruo mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame akĩnyũrũria roho mũtheru wa Ngai. Na andũ othe magatheka. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Rekei tũgimare ũhoro-inĩ ũyũ, rekei tũgimare wĩra-inĩ ũyũ. Maũndũ mangĩ ti maũndũ ma kũgweta, ona ti maũndũ ma gũtinda ũgĩcokera. Tũte maũndũ maya ma wana. Na tũtingĩhota gũte maũndũ maya ma wana, ariũ na arĩ ithe witũ. Tũtagimarĩte kiugo-inĩ kĩa Ngai. Tũtagimarĩte wĩra-inĩ wa Ngai. Tũtagimarĩte. Na ta reke ngwĩre, mũndũ wothe atakaga mũndũ wĩ mwĩto-inĩ wa Ngai, ihinda rĩtithiaga iraihu. Ihinda rĩtithiaga iraihu. Ndiũĩ kana nĩ mwekaga ithako rĩho rĩa rĩrĩ. Ũmũthĩ ndĩrenda kũrutana na ũhoro ũcio wa tũmaũndũ tũu nĩgetha tũmenye harĩa twerekeire nĩ ha. Ĩ ta njĩrai atĩrĩrĩ, nĩ atĩa ũtamenyete ũhoro wa kũguũrĩrio? Nĩ atĩa ũtamenyete ũhoro wa Danieli? Nĩ atĩa ũtamenyete ũhoro wa ibuku rĩa Ethiteri na Jeremia? Ndiũĩ kana nĩ mwekaga mĩthako ĩho ya kwĩhithana, ndiũĩ ĩyo yetagwo atĩa. Ũkehitha ũgacario na wĩhithĩte hau. Na ithuĩ kwĩ hĩndĩ twekaga ithako rĩu rĩa kwĩhitha na niĩ rĩmwe ngĩinũka. Ndatindire ngĩcario nginya thaa ithatũ cia ũtukũ tondũ kũrĩa twathakagĩra rĩ, niĩ nĩ kũinũka ndateng'erire ngĩinũka tondũ nĩndamenyire mbara ĩrĩa ngũtũngio nĩ mũthuri ũcio. Ĩ na mũthee ũcio nĩ ahũraga inyuĩ andũ a Ngai. Ĩ anga nĩ anyonagĩra. Oo harĩ kĩrĩa onaga arũngaga nĩ tondũ wa ihinda ta rĩrĩ. No nake kũrĩ o hĩndĩ anyuire mahiga maigana ũna hau gacagaca-inĩ ĩyo, akĩmenya nĩ ng'imarire. Ngai andekere. Bwana asifiwe sana. Ĩ nĩ anyuire mahiga ma mũtwe merĩ. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. We-rĩ, ta gimara tondũ wĩ mũrute. We-rĩ, ta gimara tondũ nĩ ũiguĩte. Ta te maũndũ maya ma wana. Te maũndũ maya ma wana. Nĩ waigua mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ? Ithako rĩu rĩa kwĩhithana ũguo twehithanaga ũguo twehithanaga ũguo, nĩrĩo andũ mararuta, nĩrĩo andũ mararuta wĩra narĩo. Ũkehithĩra ũguo ũkaigua ũcio nĩ oiga kĩũndũ, ũkamenya ndĩrenda gũkiria kĩrĩa kĩroimĩte ira. Hmm? Rĩu nĩ iũndũ irethwo cia kũmakania. Ũkehithĩra mũndũ ũguo, ũkehithĩra mũndũ ũguo, ũkaigua mũndũ nĩ ataũka kĩũndũ. Gĩgakorwo gĩthiĩte ta mwaki wa nyeki. Nake ũrĩa ũngĩ agakwĩhithĩra ũguo agakwĩhithĩra ũguo, arenda kũigĩrĩra kĩũndũ kĩu ũroigĩte ira, aigĩrĩre gĩake. Ĩyo nĩyo mĩthako ĩrĩa ĩkuo ya kwĩhithanĩra. Twamĩtaga mbirikicu. Na Hana nawe nĩ ũĩ maũndũ maingĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime. Ĩtĩkĩrai tũte maũndũ ma wana. Nĩ ngenaga nĩ rĩrĩ, nĩ rĩrĩa tũracira nawe na tũraranĩria. Nĩ twĩranaga. Na ũngĩona handũ he ũgwati, ndingĩaga gũkwĩra handũ haha hena ũgwati na hena mũthiro ũkuoneka, tondũ Ngai nĩ mũrakaru nĩ andũ wana rĩera-inĩ rĩrĩ, na ti rĩao, nĩ rĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndũrona mũndũ aratũrĩka, agatũrĩka, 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 akaria rũnano, akaria rũnano, akaria rũnano, akeherio nĩ mwene rĩera. Ũtige gũthũkia andũ meciria. Nawe rĩ, tiga kũ entertain, tiga kũ entertain. Watua gũtuĩka mũtumia, tuĩka mũtumia ngatha. Watua gũtuĩka mũndũrũme, tuĩka mũndũrũme ki. No watua gũtuĩka njamba, ũtuĩke njamba ki. Ti gũikara hau ũkĩgarũrũkaga rũcinĩ, ranji, hwaĩ-inĩ. Ũrũgame wega. Bwana asifiwe sana. Gĩa na maũndũ maku ma hitho, gĩa na maũndũ maku, tuĩka mũndũ mũgima kũna. Woiga ndũgwĩka ũndũ, Ngai ekuma matua macio thutha, ndũgeke. Woiga nĩ ũgwĩka ũndũ, wĩke. Ngai ekuma ũndũ ũcio thutha. Ũguo rekei tũikare ta andũ agima, tũtige gũtarania maũndũ ma wana, tũtige gũtarania maũndũ meho matarĩ na kĩguni thĩinĩ witũ. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha rĩrĩ tũhote kũheka ũhoro. Ta rĩu ũngĩkorwo wĩ mũndũ wa ngarari, ndũhekaga ũhoro. Na nĩ wega ona Ngai agimarie matũ maku na agimarie kanua gaku. Ũgakoragwo wĩ mũndũ wa gũthikĩrĩria, ũgathikĩrĩria. Ũkĩaria kiugo, ũkaria kiugo gĩthuranĩre kĩna Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũkĩaria kiugo, ũkaria kiugo gĩthuranĩre, kiugo kĩna Ngai mũnene. Na Ngai witũ amũrathime. Ta reke ngũthomere ũhoro wa maũndũ me haha matatũ thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 13:13, nĩgetha tũcoke tũingĩre na harĩa ndagĩka nyinyi thĩinĩ wa Kũguũrĩrio. Thĩinĩ wa 1 Corinthians chapter 13 verse 13 iroiga atĩrĩrĩ, na rĩu maũndũ maya, gwĩtĩkia na kwĩrĩgĩrĩra na kwendana, mo matatũ-rĩ, nĩmo megũtũũra oho, na ũrĩa mũnene wamo rĩ, nĩguo kwendana. Ũhoro ũyũ nĩ tũũthomete, na ũhoro ũyũ nĩ ndĩraringĩrĩrio mũno kwaria maingĩ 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 maingĩ. Kania andũ ũhoro wa wana, kania andũ ũhoro wa ũrimũ. Rĩu biũ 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 ma warũgama kwĩra andũ ũhoro wa ũrimũ, mekuga ũyũ mũhunjia rĩ, aratwĩra tũrĩ akĩgu. No Bibilia nĩ ĩkoragwo yandĩkĩtwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ithuĩ tũkuona ta last Saturday nĩ twathomire ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Elisha, na akĩrwo nĩwe wathambagia Elijah moko. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Oririe thamaki acio atatũ atĩrĩrĩ, Bwana asifiwe sana, kaĩ gũtarĩ na anabii a gwa thoguo na a kwa nyũkwa, mũtuĩkire andũ a kũruganio? Tondũ Jehoshafatu nĩ okire na agĩkũrana nĩ maingĩra gĩterenge-inĩ kĩa mũtego. Elisha akĩmera, ona tiga nĩ mũndũ ũyũ gwĩtwo Jehoshafatu rĩ, nĩwe ndoinĩra ritho, nĩwe ndaconokera tamaka to kwĩ hĩndĩ thĩ yothe ĩruganagia. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Twehere roho-inĩ wa wana, tũte maũndũ ma wana, tũikare tũrĩ andũ agima kiugo-inĩ kĩa Ngai. Paulo akĩarĩria kanitha ũyũ wa Korinitho rĩ, ici nyonaga imwe ta ciakoragwo ciĩ semina. No ũyũ nĩ ũrutani ũmwe wa marĩa anarutana ta ũrĩa wĩ thĩinĩ wa atũmwo. Akaraihia ũhoro ũkaiguaga ihĩ iracũngĩra ndirica-inĩ, Yutuko, Eutychus. Tondũ atĩ nĩ araihirie ũhoro tondũ ũrutani wĩ cama mũno. Akaraihia ũhoro. Hĩndĩ ĩyo waigua nĩ ũhoro waraihio ũkamenya nĩ semina. Andũ acio magathomithio makanoga makanogoka. Eutychus agacũngĩra ndirica-inĩ akagwa, akerwo nĩ akua, mũrũ wa ithe witũ akoiga ti mũkuũ. Tondũ andũ mangĩaga kũrutwo matingĩmenya. Na nĩkĩo ndĩrakwĩrire ndũngĩmenya ũtathomithĩtio nĩ mũndũ maũndũ mamwe. Na tondũ tũrĩ andũ, rekei tũthomithanie mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Rekei twĩrane tũgimare kiugo-inĩ kĩa Ngai. Tũgimare wega-inĩ wa Ngai. Tũgimare ũrutani-inĩ wa kiugo kĩa Ngai. Tũtuĩke andũ agima kũna, maũndũ ma wana tũmate mathenge biũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩgetha ona waikĩrio ngundi rĩ, tondũ ũyũ Paulo nowe ũtwĩrĩte ndaikagia ngundi ĩtekũhũra rũhuho rĩ, waikia ngundi rĩ, ũkamenya kĩrĩa ĩragũtha. Mwathani Ngai witũ amũrathime, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Twĩ haha na ũndũ wa uge wa Jehova. Twĩ haha na ũndũ wa uge wa Ngai. Na twĩ haha nĩ tondũ wa kwendwo nĩ Ngai. Twĩ haha nĩ tondũ wa kũririkanwo nĩ Ngai. Na Ngai ũtũũre ũtũririkanĩte na ũtũhotanĩire. Na ti kuga twĩkaga maũndũ mega. Aca. Mawonje na mawathe nĩ maingĩ. Tũtirĩ agĩrĩru kũna. Tũngiuga tũtiĩhagia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia. Githĩ tiguo maandĩko moigĩte? Na ũhoro wa Ngai wa ma nĩ ũkwaga thĩinĩ witũ. Rekei tũrũgame wega kiugo-inĩ kĩa Ngai na tũrũgame wĩhokeku-inĩ wa Ngai na tũgimare. Bwana asifiwe sana. Tũgimare na tume level ya iria rĩa kĩroho tũrĩtigĩre ciana icio ingĩ nĩgetha nacio ciongonge inyuanyue na ũhoro ũkorwo ũrĩ ũhoro mwega. Bwana asifiwe sana. Ndĩrerire andũ twĩ mahinda-inĩ ma mahanda. Gĩtũmi nĩ kĩ? Ta reke ngwĩre. Caitani nĩ kũgetha aragetha kũrĩa atahandĩte. Na rĩrĩa Ngai arandeithagia ũndũ ũyũ, nĩ ũndũ very painful. Na nĩ ndĩwanĩrĩire na nĩ ngũwanĩrĩra na no ngwanĩrĩra rĩngĩ. Mbembe mwathiĩ kwĩ mĩgũnda mwathiĩ kwĩ mbembe, mĩgũnda mwathiĩ kwĩ waru, ona kwĩ mboco, na andũ moĩ ng'aragu nĩ ĩyo. No Ngai arandeithagia kwĩna ng'aragu ya kiugo gĩake. Na kwĩna magongona marutĩtwo ma gũtũhũhia andũ na ma gũtũng'ũng'ia andũ. Na gũgacoka gũgathondekwo mĩberethi mĩritũ mũno ya thakame. Na tũtikũiganĩra mĩberethi-inĩ ĩno ariũ na arĩ ithe witũ. Magongona marĩa marutĩtwo nĩ maritũ. Na hĩndĩ ya ng'aragu, andũ a Ngai mahandaga na ng'aragu na makagetha. Na ũrĩa ũgũtaũkwo ũndũ-inĩ ũyũ nĩ mũndũ mũrathime. Na nĩ ũndũ wĩ ruo na ndũngĩtaũkĩka nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Hĩndĩ ya ng'aragu, hĩndĩ ya riũa, mũndũ mũrathime nĩ ahandaga na akagetha. Ta rora Isaka wa Iburahimu. Nginya Abimeleku akĩmũrora akiuga ũrĩ gũtũgĩra, ũrĩ kũneneha gũtũkĩra mũndũ ũyũ. Tondũ Isaaka oimĩte mũthimo-inĩ wa mũndũ mũthingu wa Ngai. Na arĩ mwana wa kĩĩranĩro. Ũguo ihinda rĩrĩ ariũ na arĩ ithe witũ korwo no tũtaũkwo nĩ ihinda rĩa kũhanda ũtegũtigithĩria na nĩ ũkũgetha tondũ nĩ ihinda rĩa ng'aragu na nĩ ng'aragu ya kĩ ya kiugo kĩa Ngai na nĩ ũkũgetha ũtũũro mwana waku ndekũiganĩra mũberethi-inĩ ũyũ ũhingũrĩtwo nĩ caitani agĩtia thakame na arĩa manyitanagĩra nake onawe ndũkũiganĩra mũberethi-inĩ ũyũ ona niĩ ndikũiganĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ revelation hithe na ũngĩrwo ũtarĩrie we ndũngĩhota ũndũ ũrĩa werwo mũhũthũ wĩke ĩkaguo werwo nĩ ihinda rĩa kũhanda handa Bwana asifiwe sana kũrĩa kũnjĩgiĩ ndigĩra na ihinda rĩa kũrĩa irio icio nyũmũ ariũ na arĩ ithe witũ nĩ mũkwĩyonera na maitho manyu matũ manyu nĩ mekwĩiguĩra ngĩmwĩra gĩkuũ nĩ kĩhingũrĩirwo rĩu ti kũhingũrĩrwo nĩ kũrekererio handa mbeũ ya ũthingu na ũtheru handa handa thigino yaku na magongona mothe marutĩirwo thĩ ĩno mĩberethi-inĩ ĩrĩa ciana irerekerio anake airĩtu athuri atumia ithuĩ tũtikũingĩrĩra hau thakame itũ ndĩngĩiganĩra hau nĩ ng'aragu nene tondũ andũ othe merekeirio matũhũhũ-inĩ nĩ caitani andũ othe merekeirio wana-inĩ nĩ caitani ona ningiugaga o ũguo mugaga kuokoka sio kuboeka ala Bwana asifiwe sana na nĩ wega and it is very true it is very true andũ othe merekeirio matũhũhũ-inĩ nĩ caitani andũ othe merekeirio matũhũhũ-inĩ nĩ ndaimono ariũ na arĩ ithe witũ na we nĩwe wetereirwo nĩ Ngai we ũheane ũhoro ũrĩa wĩ wa ma ũrute andũ kiugo kĩa Ngai tondũ ũrutani ũyũ nĩ warutirwo nginya makanitha-inĩ kanitha-inĩ matangatho marĩa makoragwo kuo maingĩ nĩ ma development chairman wa development nĩ agĩire na wĩra thĩinĩ wa kanitha gũkĩra chairman wa kanitha project na nĩ aheagwo ihinda rĩa ndagĩka 30 chairman wa kanitha akaheo ithatũ ageithie andũ tondũ ndakĩrĩ na wĩra tũgĩte ũhoro wa kũrutana kiugo-inĩ kĩa Ngai kanitha ikĩgarũrũka ikĩhana ngurunga cia ũragani ndikuga cia ũtunyani cia ũragani tondũ mambĩte makoraga andũ meciria makoraga andũ ngoro na ũragĩte mũndũ ngoro he Ngai ũmũragĩte biũ ariũ na arĩ ithe witũ arahũkai we nĩwe wetereirwo ũrũgame mwanya-inĩ wĩra-inĩ wa Ngai we nĩwe wetereirwo ũrũgame mwanya-inĩ ũtungata-inĩ wa Ngai we nĩwe wetereirwo ũte maũndũ maya ma wana ũtige wana na werwo ũtige wana ũgakiuga nĩ warumu nikĩo kuona mũrũ wa ithe witũ Elisha arũgamire akĩũria thamaki acio kakwanyu gũtarĩ anabii a nyũkwa na thoguo he Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha na akiuga ndaringa ndoina maitho nĩ tondũ wa mũthamaki ũgwĩtwo Jehoshafatu Ngai witũ nĩ atũteithie nikĩo Paulo aratwarĩria thĩinĩ wa ibuku rĩa Akorinitho wa mbere 13 ariũ na arĩ ithe witũ na tũrĩ ũrutani-inĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus TV channel-inĩ ĩno Ngai atũhete platform-inĩ ĩno Ngai atũhete ĩtĩkĩrai kũgimara ona niĩ njigue na njĩtĩkĩre kũgimara tondũ ndirarutana ũguo nĩ tondũ wa ũrĩa ndĩ mwega ririkanai ndĩrĩ o mũndũ no tondũ nĩ hetwo kanya kega nĩ Ngai reke ndige gũka misuse ndute wĩra wa ũrĩa wanjĩtire ndute wĩra wa ũrĩa wathurire na thurire o igĩthirĩ no anajua gĩthirĩ ni nani ona njũĩ ũrĩa makĩria ma ũrĩa niĩ ndĩyũĩ Bwana asifiwe sana. Onawe Ngai akũĩ makĩria ma ũrĩa wĩũĩ. Ngai nĩ Ngai. Ihinda-inĩ rĩrĩ kũrekereirio ng'aragu ya kiugo kĩa Ngai, andũ makerekerio kiugo-inĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia, atĩ andũ makendaga kuona na kũigua na kũhunjĩrio ũrĩa marenda, nĩgetha cukari ndũkambate, nĩgetha blood pressure ndĩkambate. Nĩ ihinda rĩu, nĩ ũnabii ũrahinga, na ũnabii ũkĩhinga nĩ ng'aragu ĩkũ ya kiugo kĩa Ngai. Nawe tondũ wĩ mũndũ wa Ngai, handa hĩndĩ ĩno. Mũndũ ũrĩa ũkũigua akaigua, mũndũ wa gwĩtĩkia agetĩkia. Na ndũkahande mbegũ nyinyi, ndũkahande mbegũ nyinyi. Niĩ nĩ njũĩ ũrĩa Ngai acirĩire gwĩka. Nĩ njũĩ ũrĩa Ngai acirĩire gwĩka thĩ ĩno. Na Ngai ndũkanareke heane ũnabii wa kaunti kana wa gĩcagi gĩa gwitũ, tondũ mũrigo wĩ thĩ yothe. Bwana asifiwe sana. Mũthiro werekeirio thĩ yothe. No ti kũrathagĩra andũ arĩa atongu a itũũra rĩakwa atĩ nĩgetha mahe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Aria mũgambo wa Ngai ũrĩa ũtacenjagia na ũrĩa ũtagarũrũkaga. Ũiguo nĩ thĩ yothe, wa kũigua aigue, wa gwĩtĩkia etĩkie, wa gũkararia akararie. Twaikarire na inyuĩ o haha metha-inĩ ĩno, ngĩmwĩra ndungata cia Ngai, ũkĩrai tũhoe, tũregane na premature death. Mwarĩ wa ithe witũ nake agĩtuongerera ũndũ ũngĩ, tũregane nginya na spiritual death. Ciana irakuire mwĩroreire. Ũkĩrai tũhoe, tũregane na ũhoro wa premature death. Nĩ mũiguĩte ngĩanĩrĩra ũguo rĩngĩ? Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, nĩ ihinda rĩa mahanda na mbegũ iria ũhithĩte hithũria. Mũndũ wa kũigua akaigua. He mũtumia ũmwe wahũrire thimũ na kĩeha kĩnene mũno. Na ndahithire, na akĩnjĩra rĩrĩa egũka kuma bũrũri-inĩ ũrĩa arĩ, egũka kũruta ũira TV-inĩ ĩno. Oige niĩ ndarĩ ũmwe wa kũnyũrũria, wa kũnyũrũria ũhoro wa gĩthomo kĩu kĩa premature death. Aya ahunjia nao no kũguoyohia maguoyohagia andũ nĩgetha marĩe na manyue. Ũguo nĩguo oigire. Lakini Ngai akĩmuonia tiguo. Ndũkende kuonio nĩ Ngai tiguo. Tũrahoya na ngoro ĩyo o mũthenya. Ndĩrahoya na ngoro ĩyo ndagĩka na ithaa. Ngĩhera mĩario ya kanua gake, mĩario ya wana ya ũtũrĩka. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũriũ ekĩrĩirwo ndawa kĩrabu-inĩ na agĩthiĩ. Mwarĩ ekĩrĩirwo ndawa kĩrabu-inĩ na agĩthiĩ. 19 years, 20 years, 21 years. Na arĩ ũmwe wa kuga anjĩrire ngũka purposely kwĩra andũ kwĩ Ngai. Na niĩ nĩ ndaiguĩte na ngĩnyũrũria mũgambo ũcio. Na ngĩũhũthia mũno ona ndakweheranirie YouTube-inĩ. Njeherania! Waigua nĩ ũkũrarakwo ũkehera mbere ya icembe. No mũgambo ũrĩa wĩ wa Ngai, ndĩ mwega kana ndĩ mũru, ndikwaga kũũrekereria tondũ ti niĩ ndĩwĩkĩrĩte thĩinĩ wakwa, nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ maũndũ maigana atĩa twarĩtie na inyuĩ metha-inĩ ĩno na mũkeyonera makĩhinga. Tũtete anake aigana ĩkorwo tũtiakĩhoire githĩ ti ta harĩa waiguaga nĩ kũrakuire anake 70,000 hĩndĩ ya Daudi agũcomora rũhiũ njora. Ũngĩkaigua gũcomora rũhiũ njora ũkamenya nĩ andũ mena hinya. Bwana asifiwe sana. Kana mangĩrũgama itĩna rĩa rĩikia rĩa mĩguĩ. Bwana asifiwe. Ndakwĩra atĩrĩrĩ, kwĩna ng'aragu ya kiugo kĩa Ngai na andũ ogĩ a Ngai na andũ arĩa Ngai endete mahandaga hĩndĩ ya ng'aragu na makagetha. Magongona-inĩ mothe marutĩtwo wĩna hinya wa kũmamomora na kwĩmomorera. Na ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩngĩ kwĩ hĩndĩ ĩgũkinya ũnogio nĩ mũrataguo kũmũhoera, ũnogio nĩ ũcio ũngĩ kũmũhoera. Rĩu tũrahota kũnyitanĩrĩra rĩ, rekei tũnyitanĩrĩre, ĩkorwo nĩ hĩndĩ ya kagũrũ ndeithia. Amen. Nĩ ihinda rĩa kũrũgama na wĩtĩkio waku na mahoya maku. Nĩ maũndũ maigana twarĩirie haha na ũkona makĩhinga. Nĩ maũndũ maigana tũgweteire haha na ũkona Ngai agĩka. Githĩ to muonete tũgĩthinĩkanio? Githĩ to muonete tũkĩharaganio? Ngai ũyũ anareka hinya wake wage kuonekana. Ũguo ihinda rĩrĩ kwĩna wana mũingĩ, menya nĩ ng'aragu kũrĩ ya kiugo kĩa Ngai. Wona mũrũ wa ithe witũ Paulo akĩra kanitha wa Korinitho atĩ rĩrĩa ndarĩ mwana ndaragia ta mwana, ona gũtarania ndataranagia ta kana. Bwana asifiwe sana. Ndekaga maũndũ ma wana. Wana ũrĩa wĩ thĩ ĩno wa rĩera rĩrĩ rĩa Ngai nĩ ng'aragu ya kiugo kĩa Ngai. Nĩ ng'aragu ya kiugo kĩa Mwathani. Nĩgetha andũ mathario ũhoro wa gũkorwo magĩciria ũhoro wa mahoya, ũkoragwo ũgĩciria ũhoro wa ng'ania, ng'ania, TikTok, YouTube, Facebook, kĩ, kĩ. Na nĩkĩo andũ ũrona me depressed na kũrĩo nĩ mũtwe, tondũ maũndũ marĩa ũrerorera na maũndũ marĩa ũrona nĩ maũndũ ma wana. Amen. Ngai nĩ atũteithie. Ngai nĩ atũteithie ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Ngai ũyũ arogũteithia akũrute maũndũ-inĩ maya ma wana. Na nĩkĩo mũrũ wa Ithe witũ Paulo aroiga, no rĩu ndanatuĩka mũndũ mũgima rĩ, nĩ ndĩkĩtie gũte maũndũ ma wana. Nĩ ũrĩkĩtie gũte maũndũ ma wana we? Tiga o mĩtheko rĩ, na gossip, maũndũ maingĩ rĩ, nĩ atĩa ũngĩ? Tuĩka mũndũ mũgima kũna. Watua gũtuĩka njamba tuĩka njamba ki. Watua gũtuĩka mũndũrũme tuĩka mũndũrũme ki. No ti mũndũrũme ki. Niĩ nĩ thũire mũndũrũme kĩgeugeu. Mũndũ ũtarahota gũtua matua make. Ndiendete. Ingĩmenya wĩ kĩgeugeu, kwanja ndĩromenya atĩ ũingatagĩrwo mũtumia waku nĩ mami wanyu. We ona ndingĩkũgeithia, ona ndingĩkwĩra Mwathani agocwo. Mwanaume ni kusimama kidete na ũgĩe na ũrũme ta ũrĩa tũrũmĩrĩire Mwathani Jesu Kristo. Watua gũtuĩka njamba tuĩka njamba ki. Bwana asifiwe sana. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, nĩ ihinda rĩa kũrũgama. Nĩ ihinda rĩa kũrũgama. Ta rĩu rĩ, program ĩno nĩ tũrĩkoragwo nayo kuma thaa inya. Tũgũkorwo tũkĩaria maũndũ maritũ ma kiugo kĩa Ngai ma gũtũma tũmĩrĩrie ngoro, ma gũtũma tũigue tũrerigicĩrie wega, tũreirigĩre wega. Nĩ ngũthekete mũthenya ngĩciria ũhoro wa nguo iria mũndũ ũgwĩtwo Saũlũ ahumbire Daudi. Tondũ eciragia nĩcio igũthiĩ mbara. Tondũ meciria ma mũthamaki monaga o mbara. Meciria ma mũthamaki monaga o kũnina Daudi. Kĩmũhumba nguo cia igera. Daudi na ũmenye karĩ gaceke tawe. Kageria gũkinyũkia ũguo gakĩrema magakiuga waiaiaiaia mwathi wakwa. Bwana asifiwe sana. Maũndũ marĩa tũhumbĩtwo nĩ mũcukani nĩ maritũ. Tũrageria gũkinyũkia ũguo na gũthiĩ mahoya ndũngĩhota ona kũhoya ndagĩka ithatũ ũtaingĩrĩte TikTok kũrora. Nĩ nguo tũhumbĩtwo, thĩ ĩno ĩhumbĩtwo no ndĩrataũkwo. Ngai nĩ andeithie na agũteithie. Na Ngai akwaũre na njaũre. Tũgĩthiĩ na mbere na ũrutani witũ wa kũguũrĩrio. Tũkĩrĩkĩrĩria kũguũrĩrio, nĩ ngũkwĩra ibuku rĩrĩa rĩngĩ tũkũingĩra, ibuku iritũ. Tondũ to rwĩmbo kukukuku, mbuguĩro ikaga, na mahoya kakakakaka, njoka nĩ njukũ. Amen. Nĩkĩo ndakwĩra rĩu nĩ ũgimarĩte, rĩu nĩ ũnenehete, maũndũ marĩa ngũkwĩra rĩ, nĩ ũkũ understand na nĩ ũkũnyita. Na rĩrĩ, hoyagĩrai mũthenya na ũtukũ. Wĩra ũyũ nĩ ũrĩ mbara ciaguo. Ũngĩteithio nĩ Ngai ona kwĩhinga kũrĩa na kũnyua nĩ ũndũ wa John Gĩthirĩrĩ, hoera. Niĩ nĩ ngũkwĩra na nĩ ngũkũruta. Na ndirĩ ũndũ ngũkũhitha ndundu. No ti ũrĩa njũĩ, nĩ ũrĩa njĩrĩtwo. Ũrĩa ngwĩrwo nĩ Awa nĩ ngũkwĩra. Na nĩ maũndũ maritũ mũno. Ngai anguũragĩria, ngamerorera ũguo mamwe ngakira. No ihinda nĩ ikinyu rĩa kũmaria na kũmera na kwĩra andũ ake. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũkomire andũ a Ngai kana mũrĩ oho? Nĩ njũĩ gĩkĩ nĩ gĩthaa gĩa toro na ĩno nĩ sacrifice tondũ watinda wĩ mũnogu. No kaĩ maandĩko matwĩrĩte rareni, kesheni mũkiomba ĩ. Ũguo nĩ tũtikinyĩte nuthu mũthenya, no nĩho tũrorete. Haleluya. Ngai ũyũ arogũtoranĩria. Tamba warahũke twambe tũhoe. Tarahũka. Tamba ũtige kũgonderera, tiga gũcũnga. Amka tuombe. Amka tuombe. Ngai we ũheanaga hinya. Ngai we ũheanaga ũhoti. Na we ũtũhete matũ ma kũigua na maitho ma kuona. Twĩ moko-inĩ maku mathaa-inĩ maya. Na tondũ Ngai wĩ mwĩhokeku, njiguĩrĩra tha, na ũiguĩrĩre kĩgongona gĩkĩ tha, na ũiguĩrĩre athuri aya tha, na atumia na anake na airĩtu o na ciana nyinyi. Ũhoro ũyũ Ngai nĩ waku. Nĩwe ũguũrĩtie maũndũ marĩa mahithe mũno, na maũndũ marĩa thĩ ĩno ĩbangĩirwo nĩ mũcukani. Nĩ thengiũ nĩ kũnguũrĩria njemo ciothe cia Caitani. Ndahoya ũgitĩri mwega ũrĩa umaga gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, ũrĩa umaga gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Taũrĩra andũ aya kũhanda nĩ kĩĩ ihinda rĩa ng'aragu. Na tondũ twĩ ng'aragu-inĩ ya kiugo gĩaku Ngai, taũrĩra andũ aya. Na tondũ nĩ andũ aku, mahe roho wa ũũgĩ ũrĩa tũrathomire thĩinĩ waguo, thĩinĩ wa ibuku rĩa Akorinitho wa mbere ithatũ. Ngai tondũ wĩ Ngai, tũhe roho wa ũũgĩ. Tũhe roho wa ũmenyo na wa ũtaũku, na ũtũhe roho wa gũkindĩria na kũgimara kiugo-inĩ gĩaku. Tũtigũtahwo nĩ maũndũ marĩa marĩ kuo thĩ ĩno. Tũtigũtahwo nĩ ikeno iria irekereirio nĩ ndamathia. Tũgũikara kiugo-inĩ gĩaku tũgwetereire tondũ we nĩwe Ngai witũ. Ona gwakinyanĩra nĩ tũrĩ mawathe na ũhũthũ witũ nĩ ũĩ. We nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtungata. Nĩ njũĩ nĩ kumagarĩtwo gũgathio magongona-inĩ ma ũhoi wa mĩhianano. Nĩ kumagarĩtwo gũgathio tũburi-inĩ. Nĩ kumagarĩtwo gũgathio nyũmba-inĩ cia ago na aragũri. Ona nĩ kũrĩ hĩndĩ marehumba nguo njirũ moimĩre bara. Macirutĩre bara nĩ tondũ nĩ manaitirana. Magongona nĩ mambĩrĩirie kũrutwo tũburi-inĩ na nyũmba cia ago na aragũri na cia Illuminati. No ithuĩ na ithuĩ twĩ nyũmba-inĩ yaku na twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku, tũgĩkwĩra nĩwe tũnyoteire. Nĩ twĩrirĩirie gũkũmenya. Nĩ twĩrirĩirie ũũgĩ ũrĩa wa ma. Nĩ twĩrirĩirie ũhotani waku. We wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Ndahoera ngoro cia athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Aya nĩo tũhoete nao ũhoro wa premature death na nĩ meyoneire na maitho. Ikuũ cia andũ anyinyi ikĩonekana thĩ ĩno yothe ya Ngai. Mwathani tũiguĩrĩre tha. Ona rĩu ũraria ũhoro wa mũberethi wa thakame ũrĩa andũ aku merekeirio kũingĩrio tondũ kwĩ ng'aragu. No ti ng'aragu ya irio, nĩ ng'aragu ya kiugo gĩaku. Teithia andũ aya kũhanda na ti kũhanda gwa itherũ, tondũ nĩ kũhanda gwa kũmomora na gũtharia wara wothe wa mũcukani na magongona mothe ma ndaimono. Ngai ndeithia, Ngai hotanĩra arĩa maigua ũhoro ũyũ. Jehova, reke ũrike ngoro-inĩ ciao. Tũgimare wĩra-inĩ waku na tũgimare kiugo-inĩ gĩaku, nĩgetha tũgũtĩithie na tũkũgoocithie, wee Ngai wa igũrũ mũno. Ũnyararĩtwo thĩ ĩno, ũgetwo ciugo nditũ, ũgetwo mũthũngũ, ũgetwo maũndũ maingĩ, o tũkĩiguagĩra na tũkĩyonagĩra. Ĩno nĩ ng'aragu ya kiugo gĩaku. Ngai tũteithie na ũtũtongorie. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aya. Ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩa andũ aya. Mahe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na roho wa kũgimara kiugo-inĩ gĩaku. Reke tũtige gũtuĩka ciana hĩndĩ ĩngĩ. Thengiũ Ngai, thengiũ mũrĩithi ũrĩ tha. Ndamatiga moko-inĩ maku. Nĩ ruo. No watũtaũrĩra nĩ tũgũtaũkwo. Watũruta kũgerera Roho-inĩ waku Mũtheru nĩ tũkũmenya. Tũgĩthiĩ na mbere na ũrutani wa kũguũrĩrio, wee wĩ Ngai witũ. Wee wĩ Ngai mũhotani. Wĩ Ngai mũigua tha. Ndahitha ũtungata ũyũ thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Ndahitha ũtungata ũyũ kiugo-inĩ gĩaku. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime. Tũrĩ ihinda-inĩ rĩa mahanda, to twĩ ihinda-inĩ rĩa ng'aragu. Ndĩngĩereweka nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, no mũndũ wĩna Roho Mũtheru, warũthĩrĩria nĩ ũrona, wathikĩrĩria nĩ ũraigua. God bless you. Tuonane rũcinĩ thaa 11. Ngai amũrathime.